Mwesirio na ni ahurukire. Kirereshwa no karega. Ulisikia wapi? Wakinya njikuri arenyita. Kirereshwa. Ndio ni magiagia kiirwo ĩ. Kirereshwa. Thaisi urererwo 45. Utiga kirereshwa. Hero utigacio ona guka thaisi ndangithie kunyitirira muiritu wa Nairobi thaisi. Ni kurito. Aiko ni maranina 700 no tuku umwe ri. Ni amurang'ari wa Karago. Ani amuthuri wariraga we. Aliniambia tufungue bushari. Lakini wasichana mtasamehewa. Wewe unaleta raha. Ni tigiriria guka. Ona gwetigira kirumi. By the way. Ni magai. Muguko fatio kwa kirathima ciana thaisi. Ni urathi kunyitirira. Mundu igure agisambia. Baba za agikoyo-ini. Ati nene time. Nakwire maitu nengo tuma motoka hau okogere. Ugatumiro gibathi. Kana kirori kia bao. Mugathie mugikuaga. Aiwa station raiga. Tugatumiro city hopa. No kero maitu itisa pesa hapo nyuma tuone ya kununua sipo. Kwanza ugatiriri ate tuone cia waru. Ana hata ucita chips. Ni waru. Ni maitu rehia hau thutha. Ndio kwirite mbogi yaku. I'm waiting for my ride. My zizazi. My ride. Nimetumia ride. Taraire mathide zire. Akaigua papa. Tibisa njega. Dai ya mahiga. Na ina murigo. Ati mahiga ma mega. Ni ma kware. Akaigua maito ndero tuinuke. Ndero guinukie. Guinukie. Karibu sana. Ithuone tuoka. Na no waranire ithu kugera 20014 kana kuria gwa Kameme FM official fan page. Tu live? Yes. Tu live mwena wa Facebook. How ithe tiho tuikagia request. Nego mubanga mathaa macio mangi. No for now turakingi tu live already. So tuma comment twire uratuthikiriria wi mwena uriku. Live ni kwirorera. Turi uratwirorera wi mwena uriku. Tu live gothe ona kiria kai radio tu live. Mundu arakigathiriria wira wake. Ni. Sorry ba. Korire kuruta wira na. Amo tikona maundu maingi by the way. Ni rwimbo na mbeca. Niguo. Na no kuguthuka hari #466#. No mothe mbeca ni nyingi. Mothe andu ni mekuinukia kigina. Tuthanduku twina mbia nyingi. 300 iria cie kuria ri 200 ri 170 150 riu no kugeria munyaka waku na no kuguthuka hari #466# ucagure ka box kamwe tuke tukunengererie niguo na mutikariganirwo by the way kuri ona mikohoro ya kindu gigwitwo bonus waguthuka ho maita maingĩ ri macini igathio gwe gacagura ritwa riaku kanengererio bonus ya ciringi 20 3 ena mbia na kaheo gako tangikaigua ndungimiigua he Saturday umothe ni uramahekeria namba iria mafati gukorwo magicagura ni uramayira umuthe ri eka tuge ciothe magerie ciothe umuthe ona ne meke kiria no ni magerie munyaka wao ni magerie no ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩ rarora macini ũrĩa ĩrathiĩ rĩ nĩ ngũmaiyĩra gathiri kanini no he handũ ũtangĩega he kũndũ ngĩikia ũguo kona 5,000 ũgaikia 2,000 ũguo he namba citeyagagia he box iteyagagia kũgũthũka harĩ #466# ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ timire mboka nĩ ndamũgeithia metereire rwimbo na njira nene muno makiria niguo na ngatho cia mwanya ona kuri andu aria marakituteithia kuramata grupu iyo niguo na we urenda kuingira grupu iyo ri ngicokereria ni ngukwira uria gwika na nigetha tukorwo tukinyitanira mundu gwitwo John wa Wangari yes kwanyu kwerwo atia gwitwo gwi chonjo arira ni rihoreru kuhorete kuhora riu ni kuga kwina heho kuhorete kuhora kwina heho ruga ni nyingi kuhora kuga gwi thayo
Kohorete. Ndakwira ruga ni nyingi. Ciaragio thino ariganaga umite ku. Alright, mundu gwitwo Mari. Mundu wa Mari. Thank you muno Paulo. Thank you. Naona wewe ihuritie kuihuria. Pio Kabisa. Na mundu wa Kinanda. Yes. Ande salama kabisa. Ndukire andu akwa nyue kameme-ini. Kayuka muingi. Kabisa. Tucokereria na rwimbo na mundu gwitwo John wa Wangari no kiririkane kuguthuka hau ha *466# ucagure ka box kamwe ukorwo wi mbeca-ini gukuna gwa kameme. Chuma mothi mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Wala nyama choma Nyanya kinya thinacara cia hwaini tukinyukanagia nawe ikinya gwa ikinya mosi tutekufasha tugatigirira rwimbo rwaingira nginya o haria ho Kigonyi nĩ Gathuke Mũndũ aka wa Kasungura Suka nake DJJ agakũihũrĩra ke Nyama Choma Mix Kaboom! Shinda mamili kama bingwa riu na mweke wa gukorwo millionaire kugerera Shine Kenya promo kuma gwa Safaricom uhoro makirikana mizabuni ya kameme kayuka muigi Angare ndwarie Agulio kono nginya gutwara mutaratara. Welcome back nigeto Mr P. Na ni ngeto Ajiko. Na by the way ngatho cia mwanya muno kuri muthikiriria ni undu wa gututua ceceni hotani. By the way tuna ngoga. Tuna ngoga. We are the most trusted and preferred radio station in the world. Radio station. Usokera. The most trusted and preferred radio station in the world. In the world. Wow. Ngatho cia mwanya muno muthikiriria kameme kayuka muigi ni undu wa gutua kameme. Ceceni number 1 tumenyithie cia Mobipol. Ukenda sikiza tune oyothe uratuma ndemwa N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu uraregwo watumane ugutumirwo ndumiriri ni Safaricom ina ndeto makiria tumwa ndemwa N kuri 23175 na gutumane free nduri kindu uraregwo kabisa. Kameme kayuka muigi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kayuka muingi Dogo eto John wa Wangari. Kama uko seti leta gitaa tusikie. Na urikana kuguthuka hari ha *466# okoro ogucagura gathanduku kamwe ndakwira hau no ihotanire ciringi inginegi 300 kana 250 bia ni nyingi. John twende kazi. Koimbiro amohoro niwe ugaga mbundo ire kwendete rugama twarie atogithania ngaigwa thoni gukumburira ndoire ngedete atogithania ngaigwa thoni gukumburira Semanagio kimanduka-ini switi na ningi thira-ini ngeciria ngwire atwagithania ngaigua thoni gukumburira nduire ngwendete atwagithania ngaigua thoni gukumburira
wĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku Mercy mũrata na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Cikũ matukũ maingĩ na kuma mũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Cikũ ĩyo tuĩke mwene mũciĩ ĩni maingĩ matũcemanagio kĩmanduka-inĩ switi na ningĩ thiĩ wĩra-inĩ ngeciria ngwĩre notwagithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra ndũire ngwendete notwagithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra gwĩtigĩra o hanini Yeah. All right. Rumba. Let's. Waka. Nandĩkĩire mũirĩtu marũa ndio ũhiki wakwa ngĩmwĩra tũkenanĩre o hamwe na mũhiki oka kĩroko agĩtũgeithia ngoro yakwa ĩkĩhiũka mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki kĩroko agĩtũgeithia twĩ hamwe na mũhiki ndainama nake kĩinama agĩita maithori ndarĩ waku na nĩ wandiga na ndũire ngwetereire wandiga atĩa wathi na ũkĩna wa mũtua mũhiki wandiga atĩa wathi na ũkĩna wa mũtua mũhiki ndonirio ndũnyũkĩndiga airĩtu acio erĩ yona wega no ndĩmahikie ũrĩa gũgatuĩka mũhikithania nĩaregire na ithuĩ tũkĩinũka no mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri gũkĩra mũhiki mũirĩtu ũcio arĩ na riri rĩrĩa warĩ mwerũ wahenagio na mũcere na gwĩtwo mandamu cia kĩnyũrũri tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tũtũngio nyoni njega eni
wakwa Joyce mwenda wakwa uri kuraya korori hakuwe ngutuguo ciakwa cia mwiri tuthiage nawe ndukae kwĩyo nĩ tũmwana tukuhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka ndukangurire kariko ikwenda mwiritu muhiu mwena mwene riua tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nigetha tuheo munyaka Nake kabuti umoyo ringi andalilie kamurigiti tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo munyaka baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko ikenda mũirĩtu mũhiu mwena mwene riũa tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo munyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo munyaka Jumamothi tinashira woine oginya thainyo tuku nigethagia kwegarika gweting'uria na gwetamburuki tugekira ngia ya nyimbo mwaki na tukarunga ciĩgiĩ ngarangano ngumuthorano na hibitano iharo-inĩ na oho tukarika ndereti-inĩ hiũ ciĩgiĩ ũthathaũri wa mathako cemania na Njorua Day Njorua njĩtĩkĩrĩku na nyende yao memerekia wa mĩthako mzima nyarari ya Afrika thĩinĩ wa Mwĩjoyo Kamili nĩo mũthenya wa Jumamothi tinashira woĩ-inĩ o nginya thainyo ũtukũ. Don't miss out. My friend, kuria, kunyua, kuhura thimu kana kwandika message ugitwarithia ngari no ta gwĩcayanĩra death certificate tondu in a flash of a second no wĩkore kwa huko amba uige ngari kando ũrĩkie shughuli ciaku ucoke ũthiĩ na mbere na thabarĩ. Petans Driving School nĩtũiyũkĩtie road safety na njĩra nene mũno na tũgakũ equip na safety skills barabara-inĩ kwĩyandĩkithia ũkathika town Juja wĩteithie Kamakis bypass na Makongeni. Thimũ nĩ 0721328383. Website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tuna kujali. Kana
ũkĩnyua hurũkĩte kameme kayo kamũingĩ mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ nĩ twacokereria na ririkana kũrĩa gwa star 466 hash ũcagũre ka box kamwe korwo wĩ mbeca-inĩ wahota gũkorwo nĩ gũkũinũkia 300 ithaa rĩrĩ kweli mũndũ angĩthũrore ũngĩ amũrutaga makĩria-inĩ ũru ona gũtuĩka kũmenwo nĩ andũ tikũrĩrĩrwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ũranyendera ũru mami ndakomaga nĩ mahoya akĩrĩrĩra mwana wake narĩ akagĩa na mũciĩ mwega ngũrĩnyanĩrĩra ta Mario temethio ndĩrenda mũka imagĩũka maihũre gwitũ memendĩke mathai arithagie na mwene tondũ niĩ ndendikitĩta igũtwaraga utini kana kũrĩa nĩ nyinaga kayũriga nĩ gũtwarĩo nawe patĩa wanyu nĩ kũrĩa njunja ndagithio nĩ macambĩki makwa tumia wa maitĩrĩirie njohi ya mũratina kũrĩnyanĩrĩra ta Mario temethio ndĩrenda mũka imangĩũka maihũre gwitũ na mendĩke mathai arithagie Wangari ũcio andĩke hero soba araithi hau nĩho ndambĩrĩirie kuona wendo waku ti wa manĩbako nĩ wĩrĩgĩte kũhũra njoki ũrĩa tũrutaga wĩra nake tiga kuga nĩ kuma rũmande ũcio nĩ ũndũ ũkombasarĩ wĩini wakwa nyinagĩra ndothe no ti arũme nginya tumia kũrĩnyanĩrĩra ta Mario temethio ndĩrenda mũka imangĩũka maihũre gwitũ mamendĩke mathai arithagie ngoro ya mũndũ nĩyo hekaru ũiya wendo mũrũmu wĩra ũcio waku nĩguo gakũrĩa tondũ korwo nĩwe ũragio thĩgũtingĩciara atumia angĩ we nĩwe ongeri wa mũico kũrĩnyanĩrĩra ta Mario temethio ndĩrenda mũka imangĩũka maihũre gwitũ amendĩke mathai arithagie shama shama kundigania kundigo cio ti ũndũ tondũ wĩra wakwa ndĩtiga gĩtũmi macambĩki makwa nĩo maheaga gĩa kũrĩa maĩ makũnyua nginya kwĩhumba na nĩo mandĩagĩra nyũmba na kĩrĩa gĩothe ona ndĩ nakĩo tondũ nĩ mendete nyĩmbo ciakwa kũrĩnyanĩrĩra ta Mario temethio ndĩrenda mũka imangĩũka maihũre gwitũ amendĩke mathai arithagie
moke moke mayure musie moke moke mayure musie andike mathai boide ithagie Wainia waka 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 Saya ige karega kwe mundu raruruma karumiria tukomaga nawe korigo rake rire gakome tene gatonete nginya muvi iria karaguru mukireka narigo ndandiokire na ndiui iria karaguru mukireka narigo ndandiokire na ndiui akakanyatha manyina wa mwaki kareka tia guku na tigakwa ici thigara nĩ cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku Mani mirongo ena kumbitirie mwana ume gwakwa Nwire na rori thiaga mara na nimboi yakwa na wakwire Ndire ndarugamia muikiba kabara kinya riria ngurara Ndereba ciugaga nĩ kũrita ngacira nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Ndereba ciugaga nĩ kũrita ngacira nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa Akakanyatha manyina wa mwaki kareka tia guku na tigakwa Ici thigara nĩ cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku Gaka Kanyatha mimi sina Korone ndoe ndingiaetetie ukaga tundu mbigu gwetha nderira indare uri othe ndurite thingite ni undu waku Korone ndoe ndingiaetetie gwetha ndandia mbeaga emigoma kabengiarire mandathi mbeca ndarehete kwanyu kuracia kabengiarite mandathi mbeca ndarehete kwanyu kuracia Akakanyatha manyina wa mwaki kareka tia guku na tigakwa Ici thigara nĩ cia umwendwa na ndinyuaga thigara guku ukaga tundu mbigu gwetha nderira indare uri othe ndurite thingite ni undu waku Korone ndoe ndingiaetetie kwira ndandia mbeaga emigoma
Kavengerire mandathi besai Kandarehete kwenye kurasia Kavengerite mandathi besai Kandarehete kwenye kurasia Akakanyatha manyina wa mwangi Kale katia guko na tigakwa Isi thigara nisio umwendoa Na ndinyuaga thigara guko Rumba yenyewe. Yeah. Kikerundu ndakuhutia maindia wambia kurira Ndamenya tito gitigana Turanigiri kosi murio Manyirie ngimera wira-ini Gasuka thitenji ya kwanyu Njuke ngwire tugaturanie sweetie Ninjewiraga mumunyendi Woyitaragwo na makinya Na thurengo mana koro yothe Ucoke koro kuingirire Kana gatonyere na ciari yaku Makona ti wega tuikanie Na watumenye ndurite muoyo riu Darie Saya Mutumia wa gwitũ wehĩtire ndikagĩa na mũka ũcio araraga gĩthino tuko ondoimbĩka kagwa cia kwĩmbũria na no agĩkorwo thite kwanyu tondũ rekanu wa thumu mũrũrũ ona ndamenya matũkwĩhume mwe rĩu ĩyo nĩ itire arathũro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ Oharĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrega cimakia na ũyũ wega ndĩkire mũnyũ ndũkareke tũnũhe wenda tũhũ nĩtũhĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma Sweetie, oh how neho Ngai ikaraga ndamoya tuhe ũmĩrĩru twehererie magerio mangoma tũthambie na thakame ya mũriũ na tuhe mbete ya wendi wakĩa twakĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia kĩnyite guoko tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndaritihinyaga Ũngĩmetĩkia citi-inĩ wora tũgakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mĩkwaria na ma tũtige hamwe sweetie Seya Leta Anda musene ae sweetie Umarire njarunduka mathikĩrĩrie Anda musene ae sweetie Umarire njarunduka mathikĩrĩrie Seya
oragia kwene kwao gukiaga marire njarondoka mathikiririe oragia kwene kwao gukiaga marire njarondoka mathikiririe. Asante. Mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ ũcio agetwo John wa Wangari na rwĩmbo rũrũ ngũmenyithie ũrarwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera mĩtambo ya Kameme FM na ngũmenyithie twĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme FM official fan page gũthoka kuone ũrĩa maũndũ makĩhana na ngũririkania kũrĩa wa star 466 hash mbeca nĩ nyingĩ andũ no kũnengererio maranengererio wa ngiri 5 wa ngiri 10 wa ngiri 50 wa ngiri 100 ngiri 300 na bonus cia ciringi ngiri 33 ndugetikira guikara utari kindu muhuko uthoka hare ha star 466 hash ucagure ka box kamwe tuke tukunengererie mbeca ukono gwa Kameme kayuka mwingi turikirio kidogo tobe tuthomerwo mohoro na nitugucokereria o muthenya wa Sunday ikihanda thaa 4 kiroko